Commandant wa mbũtũ ya borithi IAP kaunti ya Nairobi augĩte mũciĩ wa Nairobi ũrĩa ũkoragwo arĩ riumĩrĩro na rĩingĩrĩro rĩa agendi na ahũri biacara kuma nja wa bũrũri nĩ nginyagia rĩkorwo rĩkĩheo ũgitĩri na njĩra nene makĩria hĩndĩ ĩno twerekeire mambura ma Christmas. Nĩ wega ithuĩ tũrĩ andũ a bũrũri twĩtĩkĩre atĩ no nginya tũgĩe na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩtũmĩrĩre itũ ya barabara na nĩgetha tũgĩe na ũkũria mwega wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩgetha tũkahota kũheo gĩtĩo nginya nĩ thĩ cia nakũu nja. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa ũtungata wa maobitha a borithi kanitha-inĩ wa PCA Thogoto, Mũrathe atĩtĩrithĩtie atĩ hena bata wa ũnyitanĩri kuma kũrĩ Akenya othe kũhũrana na ndamathia ya mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrambĩkirwo kiumia gĩthiru nĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i ũrĩa ũrathanire gũcokererio kũhũthĩka kwa mawatho ma mĩcũkĩ. Andũ aingĩ nĩ marakua na rĩrĩa andũ magũkua mũthemba ũcio rĩ thĩna nĩ ũingĩra thĩinĩ wa bũrũri tondũ kariganĩrwo mũndũ ũyũ wakua kana andũ aya makua mena andũ ao mena ciana mena families na mena mabiacara na harĩ ũkũria wa bũrũri ũrathiĩ na mbere githĩ ndwakĩrũgamio. Nake moderator wa kanitha wa PCA thĩinĩ wa parish ya Thogoto akĩnyita mbaru mwerekera wa thirikari gũikia ngono arĩa marauna mawatho ma barabara. Augĩte Akenya aingĩ manate mĩoyo yao na angĩ magekora hatĩka-inĩ moko-inĩ ma matereba matarĩ na kĩharĩro. Andũ mangĩgĩrĩrĩka gũtirĩ ũhoro wa mũndũ kũbũkũ hinyĩrĩrio ũrĩa ũngĩ tũgũtĩana barabara-inĩ tũthiĩ na speed ciagĩrĩire na ũndũ ũcio no kwarĩ ũndũ mwena tũsave ũhoro wa ikuũ nyingĩ thĩinĩ wa barabara citũ. Igongona rĩu rĩratongoririo nĩ mbũtũ ya maobitha a borithi. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Annie Ngigĩ Wanyamũ.